Kaunti ya Laikipia ikoretwo igumeirwo ni wagi wa ugitiri na uhoro ucio niguo seneta wa kaunti iyo John Kinyua ekireire muno akiariria ajumbe a kaunti. Incentive to this great innovation. Kinyua akiuria thirikari yongerere maafitha a ugitiri niguo thayo ugacire kaunti-ini iyo. Koguo twauga no nginya nakuo tugie na wongereri wa kindu gitagwo NPR na twacira nao ndamoria na gitio tondu nio matuaga cira guku Laikipia ndamoria mekire mbeca cia kurihaga andu aya NPR makaheagwo mbeca. Undu ungi ekireire ni waki wa barabara cia Laikipia akiuga ukwambiriria orio kuona ati ni kuri na mbeca iria cigitwo ni undu wa wira ucio. Seneta no arenda sekta ya ugima wa mwiri imurikwo. Mathibitari kwina thina muingi tondu mathibitari ni manini ona gutuka ni recruit NHIF na ni turukitete wega ugakora mathibitari magakoti maiganu na maria meku matina ndawa cia kuigana. Nake speaker wa bunge ya Laikipia Patrick Waigwa oigite ati icera ria seneta ni rikuhe atongoria ta ma MCA mwerekera wa kuruta mawira ma kaunti. Matho maria matongoragia mitaratara ya bunge ni metekiritie seneta gicunjĩ kia 45 okiarie na bunge na nigetha twire uria reciria rwa kaunti itu. Watho ni witikiritie seneta aririe ajumbe. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jambi Wanjaũ.